Tharĩkĩra ya kerĩ ya thibitarĩ wa Beti mwena wa Mĩtungu mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi ĩraumũkania ũgwati wa ngucanio cia mĩhaka iria ikoretwo igĩkunũka mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka aikari a Meru na Tharaka Nithi na ironeka kwaga kũnyiha ona thengia ya minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kwĩranĩra gũcinina. Tunafanyaje kwao? Sibitali ni ya wanani? Ni ya kila mtu. Hata ukitoka Mombasa, ukitoka Kisumu, ukitoka Uganda, utaingia hospitali. Kwa nini wanakuja hapa kuangamia hospitali na hospitali na mtu yoyote? Na mshangao wangu ni kwamba hao watu majirani wetu tumeishi nao hapa, tumesoma nao hapa, tumejaliwa na wao hapa, lakini siku hizi wamegeuka na wamekuwa kama wanyama. Thibitarĩ ũrĩa werutĩirwo gwakwo na ũkĩheo aikari arĩ ta njĩra ya kwatũra atumia arĩa maragĩa ciana kumana na kuoha thabarĩ ndaya ĩtuĩtwo kĩndũ hatarĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa maraitĩrĩra thĩ na kũrangĩrĩria tĩri-inĩ kĩo kĩa aikari arĩa mehothire ngoro mwĩro na meciria gũthaitĩra mĩoyo. Mambo ya serikali hatuonekani sisi, tumekaa kama watu ambao hawajulikani, sababu haya mambo hakuna wakati hata mmoja serikali imechukua hatua. Sasa tutafanyaje tu? Tutakaa hivyo mpaka lini? Thibitarĩ ũyũ wa itũũra wanjirio ta mĩaka 10 mĩthiru na mũira wakwo atumia matumaga thabarĩ ya kilomita itanyihĩire 7 mangĩgakinya thibitarĩ-inĩ ũngĩ kũheo ciana. Tharĩkĩra-inĩ o ta ĩno ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 3 mweri wa 3 mwaka ũyũ yatigire aikari na kĩeha kĩingĩ ma na rĩu arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ mahũndũkĩte na ngundi ya cumbĩ na gũitĩrĩria kĩronda kĩrĩa kĩrarorete kũhona kuona thibitarĩ ũrarorete kũrugũrio rĩngĩ thutha wa gwakwo werũ. Nasikia machungu sana kwa sababu hii hospitali ilijengwa hapa kwa ajili ya kina mama. Wakina mama wako na watoto wadogo. Walitoka hapa, hata mtu akigonjeka, hata mtoto akigonjeka, hospitali yetu ni Mtunguu. Security yeyote, hata wakati, hata wageni wakikuja tu, hata wakiwa wanatembea kwa mtu fulani, hiyo ni sinda, sababu watakuwa wakiulizwa wameenda wapi, wametoka wapi, ni watu wa aina gani. Kwa hivyo hiyo sinda inaendelea kuzindi. Kũrũmĩrĩra ngucanio ici aikari maratarĩria kĩeha gĩa tharĩkĩra makĩria iria ingĩyumĩria kũngĩtuĩka eki tharĩkĩra ici matinaiganĩra na matanya mao na ũguo rĩu maroria minista wa ũgitĩri aingĩrĩre kũmaninĩra gĩtango gĩkĩ. Tunaromba serikali itusikie vile tunalia, tunalia sana, tuna huzuni sana, tunahuzunika wakati mwingi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.